Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mwanake ũgwĩtwo Simon Ndung'u Kĩnyanjui nĩ athiĩ na mbere kugĩrĩrio nĩ ahiki aingĩ mũno mwena wa social media thutha wa mũtumia wake gũkorwo agĩtanahĩrwo na ciana 5 at once. Margaret Wairimu wa mĩaka 25 nĩ mũtumia wa Ndung'u Kĩnyanjui kuma kũrĩa Nakuru, na erĩ acio nĩ makorirwo magĩtanahĩrwo na ciana cia mahatha, na tigĩrĩ nĩ ciana cioko ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, ĩna, ĩtano, ciana 5, na nĩ makorirwo makiuga mena gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa kũrathimwo na ciana icio 5, no Kĩnyanjui acoka auge na kĩmako kĩa ũrĩa gũkorwo akĩrera ciana ici at the same time, na koguo nĩ akorirwo akĩũria andũ a wendi mwega makorwo makĩmũteithĩrĩria nĩguo akorwo akĩhota kũrera ciana ici, na kũringana na marigitari ma thibitarĩ ũcio wa Nakuru level 5, mũhiki ũgwĩtwo Margaret Wairimu ako sawa, ako na afya, na nginya ciana ciĩna afya thutha wa gũkorwo ikĩgĩo kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Koguo the couple is asking for help kuma kũrĩ Kenyans nĩguo mahote gũkorwo makĩrera ciana ici, na ciana icio ciuma 4 cia tũirĩtu na kamwe nĩko kauma kahĩĩ, na Kenyans on social media nĩ makorwo makĩrekereria mĩario yao ĩgiĩ ndeto ici, na ngwenda ũkorwo ũgĩthiĩ through this comment, make sure nĩ wa subscribe, nĩ wa turn on your notification, na nĩ twacemania in our next video.